Naa kidimi nikitumi inakata ake. Neeku enyoita maitashoito nelotu mama. Makiaria taũni-inĩ ya Nkatetei mwena wa Bizil Kajiado, atumia acio maugĩte nĩ makũnyitanĩra na atumia arĩa angĩ bũrũri-inĩ kũnyita mbaru President Uhuru Kenyatta, makiuga nĩ arutĩte wĩra mwega mĩbango-inĩ ya ũthii wa na mbere. Tawala Kenya, tawala. Tawala Kenya, tawala. Uhuru Ruto. Rĩrĩ riuma icera rĩa kerĩ rĩa First Lady Margaret Kenyatta kaunti-inĩ ĩyo, anyitĩtwo ũgeni nĩ Helen Kaiseri, mũtumia wa mũtigairĩ Joseph Nkaiseri. Mwena-inĩ wake First Lady nĩ agathĩrĩirie atumia a kaunti ya Kajiado, akiuga nĩ makoretwo na ũcamba ũtongoria-inĩ na haro-inĩ cia kũrũa na maũndũ marĩa makoretwo makĩmacokia na thutha. Also pay special recognition to all the women leaders here today for your bold and decisive step against many odds to become champions in the political world so that you can be the voice of millions of women. Oho nĩ orĩtie atumia othe kũnyita itemi rĩao ũtongoria-inĩ wa bũrũri na gũkeyumĩria gũthurana tarĩki 8 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi. Wapi?